Gavana wa bunge ya kaunti ya Kiambu ironeka guthie na mbere kwehereria muthenya thutha wa ugi. Umuthi MCAs thiini wa bunge na magiukanirira kumana na mutaratara wa kwenda kuhagura minista wa mathako kaunti-ini iyo Karungu wa Thang'wa. Gikaro kia umuthi githararira riria kamiti iria irathuthuragia minista wa mathako Karungu wa Thang'wa ikinyirirwo ni gutamania riboti yao bunge-ini. No ende gikundi kia MCAs aria mararegana na kuhagurwo gwa Karungu meyumiria na watho wa igoti wa kurugamia undu ucio. Riri gikundi kigi kia MCAs aria maranyita mbaru kuhagurwo gwa Karungu mareganire na watho ucio makiuga bunge ndiri hindi ngirugamio kuruta wira wayo ni mundu wothe. Na gutire hindi igoti ringigiria mutaratara wariririo kiria gingigirio ni maumirira ma mutaratara ucio. Tiagaga andu mena interest ciao cia selfish interest na tutiramagiria hatiagaga nini acio. No the fact remains aria ingi twi mwena umwe wa kuga Karungu no muhake here ofisi. Tutiruta wira na judiciary. This is a parliament, that is judiciary, and that's, by the way, that is even a low court. This county assembly has powers of a high court. Okay, riu ndungitulehera nginya court order ina maritwa mahititio. Na thutha wa ngucanio ya ihinda kamiti ino ni thire na mbere na yatemania riboti yao bunge-ini makiendekithia kuhagurwo gwa Karungu. Guku riu Karungu agithing'iririo gweterera nginyagia kiumia giukite nigetha kumenya mwerekera uria bunge ino ikoya. Karungu na tiga ni mwitio ucio enaguo. Kwi ena nafasi okay ataririe uria ekuhandle mahitia mothe erwo na nginya kurutwo kuu gwake kweherio. Na kamiti iyo ni ikoretwo ikimuthuthuria gwa thikũ 5 no muthe niguo makureha riboti na ni twamukira riboti. Riu kiria giatigara ni kumiaririria muthenya wa keri thaa 8:30. Githagathago giki giukite thiku nini thutha wa muingi wa kaunti ino gutabania mururungano wa thayu makimenereria utongoria wa Gavana Ferdinand Waititu kuria maraneanire muigana wa thairi 200,000 cia kwendekithia kuhagurwo kwa Gavana Waititu ni bunge ya kaunti ino. Girifotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.